has contributed to the success. Riri gukoretwo na uteti sekta-ini ya macani bururi-ini hari ngurani cia marihi ma bonathi gitaro-ini gia gatagati na kia Rift Valley. Arugamiriri a KTDA gitaro-ini gia gatagati maugite gutire hindi megwitikiria icigo ici cieri inyitithanio. Climate change impacts linked. Akiaria hindi ya mucemanio na Arimi itinga-ini ria NDIMA, muikariri giti wa KTDA Zone 5 John MITHAMO WASUSANA niokiririe aria makoretwo makiingiria uteti sekta-ini ino, akiuga mari na muoroto wa guthararia thogora ya macani. Itinga riri ritagwo NDIMA Tea Factory Company. Na inyuĩ itinga rĩrĩkũ? Na mũtingĩũka gwathĩrwo indo ciao. Koguo tũkwĩra andũ arĩa mena siasa, arĩa matamenyaga wĩra ũrĩa ũthiaga na mbere matinga-inĩ maya, mũndũ ndakaiye kana nĩ weũ kana nĩ weũ, irrespective of who you are. Our companies must be left to run on their own. WASUSANA ugite no nginya arimi icigo-ini ici metikire gutua macani na gikiro kiega niguo mone mbeca, na gutire hindi icigo ici cieri guturanirwo hari marihi. Mundu aigira getekira retia ati riu nawe ni uthie mugunda ucarie mbeca icio na aria megukumoke matungate wega nikio mbeca ciake atia cioneke. No rutito aria turona guku ati andu maremwo ni wira macoke moke maje kuga ati tuigananio mbeca. No mwitikire? No mwitikire andu itu? Ihinda-ini riu WASUSANA akihinyiriria thirikari kuguithia murigo muritu wa magoti uria ukomeire sekta ya macani na kuhinyiriria arimi. Tweha AGM ino itu taxes iria cirihagwo turihaga ithuĩ ta akuria a cai nĩ nyingĩ mũno. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ taxes hakuhĩ 100. Riu handũ ha mũndũ ecirie gũthiĩ kũreducĩra mũkũria taxes nĩ gũthiĩ kwaria ũhoro wa siasa ati kwenda kumenya ati directors mekaga ki. Makinyita mbaru ndumiriri ino, arugamiriri itinga ria mahinyiriria arimi gutua macani mega kuona thoko-ini nimo marendekana. Please ari akuria ndiho wa mbere tuthi na mbere na kumenyerera quality na cio price package ucio ni wira witu ta directors na cost of production ku reduce cost of production na ni njui chairman ni ekugweta haha thiini wa itinga riri ritu cost of production ringi ta thitima ni gukora iguru muno. Uguo twina riciria rira tureciria no riteithie kambuni na riu ni rikugwetwo ni chairman niguo tuone ciringi icio 2 kana 3 ni igucoka kwi murimi. Itinga riri ria macani ria NDIMA rithiite na mbere na gwika wega thoko-ini mwaka-ini uri ria keri hari marihi ma bonathi. Tukorwo na majani quality na tugitikanira na mugithie na mbere na gutwe quality tea na tukiuga kindu kiragwo quality tea na tukona kindu gitagwo consistency. Ni kuga ati ti umuthi tugatua mega rucio tugathukia na riu tugite na consistency nyambe njuge ni tukoretwo twi position njega kuma hindi yo tutitwagwa their position 10. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Mathio Ndung'u wa Mbugua.